maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Atongoria na aikaria moro guthing'iriria kihoto kia Richard Otieno githingatwo. Aikaria kirugu ya kwagagio ni wongerereku wa uici micini na biashara-ini ciao. Gikundi Kenya kinyua kuoha thabari ya kuona migunda yao girigiri rungu rwa ugitiri wa borithi. Kuma Kamadora ginya wa Hodora Kakureti ginya Dagureti gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui miarahoko ya umuthi. Maya nimo mohoro ma muthenya wa umuthi. Ino ari Jumatano ya mwisho ya mweri wa mbere mweri wa Januari. Ngiguthomera njitagwo wa Weru wa Nyambura. Tukiambiriria mwena wa gicua-ini uria urari President Uhuru Kenyatta ni ahete mukana atongoria a gitaru kia Africa matige kurarakwo ni itua ria President wa America Donald Trump ria gucenjia mamwe ma mawatho maria marahutia gitaru giki na aikari akio. Akiaria ari Mombatha hindi ya kigomano kia ugima wa mwiri, Uhuru ateterithitie ati gitaru kia Africa kina hoti wa kwirugamirira na mbeca ciakio hari kugacirithia ugima wa mwiri, akiheana muhiano na uria thirikari yake yang'ethanire na COVID-19. I saw some people the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. He has no reason to give you anything. I mean, you don't pay taxes in America. He is appealing to his people. Shauri yenu bwana. This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to help ourselves? Instead of crying, tujiulize, what are we going to do? Haya ametoa hiyo pesa, sasa tutafanya namna gani jameni? What are we going to do? Yeah? To support ourselves. Because nobody is going to continue holding out a hand there to give you. It is time for us to use our resources for the right things. We are the ones who are using them for the wrong things. Yeah? The bullets and the guns we buy, we are not given for free. We buy them. And we are not buying them to go and fight wars off our shores. We are fighting our own people. Hapa too. Yeah? Brother killing sister, sister killing brother. Over stupid things. Yeah? Let us work together to bring an end to all of that and to focus ourselves on those issues that really matter for our people. Makiri ma eneshea amugunda wa Arari Nyakenyua uria uri Solai Girigiri County ni ya Naikuru ni mohete thabari nginyagia mugunda-ini uyu wa eka 8,000 uria maratuire magucaniirie na aria mekwagirwo kuwigwatira thutha wa igoti gutuithania cira wao na Nyakenyua kuheo wiyathi wa kugayana mugunda uyu. Orona ni mutongoro wa bathi ciumanite thutha ciumite guku kaunti-ini ya Kiambu ithiete nginya kaunti-ini ya Naikuru na destination kana haria marathi gukinya ni mugunda-ini wao wa uria maugaga ni wa Arari Nyakenyua uria uri Oronjorai Girigiri. Aya othe ni ene shares makiria ma 4,000 aria maugaga mugunda ucio ni wao na thutha wa macira maria mari kuo guthira na title deeds cia mugunda ucio gucenjanio umuthi makauga ni mahetwo ugitiri ni thirikari niguo mathie makegwatire mugunda ucio uria kuringana hihi nawe mwathie ko na mugunda ucio ni wa eka cigana na niki kiragiriti mukorwo mugithie mbere. Thengio muno. Ithuĩ twĩ members Arari Nyakenyua Solai
na turathie mugunda wa witu wa members makiria 4,200 uria twitikiritio ni thirikari tuthie thutha wa macira maingi gukorwo mathirite na riu turathi kugigwatira na nikio turacokeria Ngai witu ngatho ni gukinyanira ihinda riri na nikio turamugoca muno na tukoiga thirikari itu ithie na mbere na gutugitira tondu kuri andu makorwo makienda kugaya mugunda uyu matagurite makergera kuu ati toni maciarirwo kuu na ithuĩ tugurite na mbeca tukenete muno ni kuigua ni twitikiritio na twina ugitiri wa thirikari na nigetha andu othe aria meciragia ati mugunda ni wao mone ti wao mone mugunda wi nene turenda kumuonia mugunda wi nene nikio twathi ithuothe okay asante labda nikuulize ni kumagara turoimagara tuthie tugethe ngundu citu twatuhoya ututongorie uthio tumenyereire na Ngai witu mitino yothe kana mathina mothe manjira-ini ni twaregana namo twahoya tuwe ni ukuigua mwathani ni undu ni wa watumbire mothe twatiga guoko-ini gwaku tuwe wina hinya kwenda-ini gwaku na kwa Mũrungu Jesu twahoya na twagucokeria ngatho riu ni guturite thogothogo ya aria makoragwo kuma cikuo ta maregeire kuo na riu Ngai ni atuteithĩtie tondu ihinda ni rirakinyire na kuratuĩka ni tuguthi kuo nigetha tumenye the way ondeka ni wethaya wega mwathie ku twathie kwigwatira mugunda witu uria twagatire miaka 40 ithirite twagataga nigetha turime no andu angi magiuka magitumirira makiuga ni wao makiambiriria kurima riu thirikari ni iratwitiirie na turaheo title D na riu ona survey ari kuo nigetha twaturire migunda itu tondu unyinyi witu twatereire hau ria kukuri thirikari mugikinya Oronjorai ihoya riakwa kuri thirikari na kuri andu aria twi nao ni Ngai ateithie na ateithie thirikari itugitire no gitiri uria we wa uria mahetwo hinya ni gatiba itu kugitira andu ao na nikio tukite tutari na guoya makiomereirie mbura na heho nene ya gukurari mohete thabari mathiete imwe kwa imwe nginya girigiri mugunda-ini ucio turakirwo niguo wao mathie kuonio kuria guri gutuika gwao kumagia muthenya wa muthi makihoka thirikari ni gukorwo imanyitete ugeni na mahete ugitiri wa kuigana riu kuma guku kaunti-ini ya Kiambu nie mathaa magitaro gukorwo nginengera muruna wakwa Robert wa Maina nake kaunti-ini ya Naikuru niguo tuonie magikinya na twire uria maundu megugitinda mahanikite kou Oronjorai girigiri handu-ini ha Inooro TV guku ni Kimende kaunti-ini ya Kiambu nie njetagwo Charles Gikunga wa kanitha thengio muno Charles na Robert aratwirira ati wona cihanda thaa 1:03 mohoro kimurutio tukumamukira na njira igwite tugithie na mbere atongoria ngurani kuma kaunti-ini ya Naikuru ni mathiete na mbere na kuhinyiriria kihoto kia Richard Otieno gikorwo gigithingatwo maugite ni kieha kuona gutire mundu ona umwe wikitio ngono gukinyeria riu giki ari kiumia gia keri kuma riria Otieno oragirwo mararagia mari mwena wa Elbagon hwaini waira hindi ya kungania mbeca cia kuhaririria mathiko ma Otieno. Atongoria aya aria mararagia mari mwena wa Elbagon hwaini waira maugite ni kiha kinene kuona gukinyeria riu gutire mundu ona umwe wikitio ngono makiuga marenda makinya manarua make watho batacukirio aria matabanirie ngero yo thiku ni thiagu na nginya umuthi ni turona ni maragithi makiugaga ni mareka investigation na kunyita andu aingi uguo na kwandika statement no ni by now ni turegagirira ati ni heko manyitete andu amekia kiogo ithuĩ turenda tuone aria mararutire wĩra ũcio ni manyitwo na ni makinywo mbere ya igoti-ini niguo ngoro citu ihorere maugite uthuthuria ni ukoretwo wikururitie na njira nene kuona gukinyeria riu gutire mundu wikitio ngono makiuga matigukira nginyagia kihoto kia Otieno kionekane na nigwenda kuhimiza munene witu wa homicide endire gwika justice iyo tumione tondu nikio turari na marurugano munene muno tondu gwathi uguo tutire na bururi na tutire na constituency na andu aitu megoikara na insecurity nene muno tire hindi giku kia mundu kingiurira oro uguo na twetikira giki kiurire
ono cio ngi ekunyitwo na egukoi brother yakwa kana sister yaku ni iba yaku na tucoke tuge uguo tura hope ati oma andu amatigeterere tuthikanei niguo macoke mauge horo ucio no wathira turenda undu ucio nayo tondu andu ingi ni maugite nia ni andu ni wathi manyitwo andu amoro marenda justice kwerichi na tutireherera na thabari no tuguthie na twitayari na no tukirutira kana andu arĩa bagĩrĩirwo mũtikwĩrutĩra tũtigũthiĩ thabarĩ ciothe no nginya tuhakikishe kwamba justice nioneka kwerichi na andu arĩa angĩ othe maikaraga Elbagon. Riu moritie honge cia utwiria ikoro ikihika utwiria kuna aikari ni mambitie kugia na githethũko oho makiuria aikari guthie na mbere na kuiga thayo handu-ini ha Inooro TV kuma Elbagon Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thutha wa president wa 47 wa Amerika kuhitithio na kuoya matamu ma wathani mawatho maria endekithitie mahana kwagagia mabũrũri maria mehokaga uteithio wa bũrũri ucio na makiria uteithio wa kigina gia kurũa na marũrũ ma mũrimũ wa HIV na AIDS. Kuhitukira ndumiriri ya ruhonge rũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, andu matanyiheire milioni 30 thĩinĩ wa thĩ me ũgwati-inĩ wa kwaga ndawa muthemba wa ARVs iria ithukagirwo kigina ni bũrũri wa Amerika rungu rwa mũtaratara wa miaka 20 wa PEPFAR uria uri thĩinĩ wa makiria ma mabũrũri 50. Mogwati ma kwaga ndawa ici ni arwaru gutorio ni murimu uyu nginya gukua, gucokia mabũrũri na thutha na kuiga thĩ hatĩka-inĩ ya gucokereria kwa miaka ya 90 kuria mamilioni ma andu makuire ni kwaga ndawa. Naruo ruhonge rwa guthuthuria uruti wira wa borithi IPOA rugite rutingihota guthuthuria unyitani migwate uria ukoretwo ugithie na mbere na uria urerikana ati uratabanio ni maabitha a borithi. Muikariri giti wa ruhonge ruu Isaac Hassan augite ona thengia a Kenya gwitikia ni borithi maranyitana migwate, munene wa borithi Douglas Kanja ni eheranitie maabitha ake na waganu uyu manyitirire ati riria unyitani migwate wanjiriirie ni mekire uthuthuria na moimirira mao makimakinyia igoti-ini kuria kuri na mashira marathie na mbere bakonainie no nyitani migwate. But when you look at those abductions, and actually we came into office at a time when there was a lot of, in December, and even before that, a lot of abductions and concern in Kenya about these enforced disappearances. But the IG came out and said, you know, they are not our officers. On the issue of abductions, we are, of course, seized of the matter. We have been making follow-ups. We have been on it. We have been investigating. On the recent cases, the position of the authorities is that we have an ongoing investigation. Tugithie kaunti-ini ria director wa muthenya wa muthi aumite ya Kirinyaga, atongoria na aikari a matura ma Kiruguya gicigo-ini kia obunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti-ini ya Kirinyaga maraikara na wagagu thutha wa kuongerereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri kuona ekinae maramahithukira utuku na kumagagia undu uria uramaiga na ihoru. Ekinae aya riu mathukite uu ati mararongoreria ahuria biashara na aria angi makaingira micii-ini yao andu na gutua nduka ciao. Boni Wathuku ena uhoro makiria. Aikari a matura ma wodi ya Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga riu marakaira honge cia ugitiri gutabania birigiceni kumana na kwaguka kwa ugitiri matura-ini kuria ekinae makoretwo makiagagia andu mathaa-ini ma utuku. Ona kuinuka riu ni turiinuka tene, ona matuka ni marabingo tene ni undu andu ni maramaka. Tariu ona mundu kunjira thie na kuu na kuithake-ini thaa ici ni ndiretigera na kuna borithi ithiururukaga guku na nduthi, kuna borithi ithiururukaga guku maguru niguo ndirarigo kurathi atia tondu Kirinyaga na mbunduki hau ni ndiragia nganja muno. Ekinae amathukite wati maraia na njira ya micinga na kuraga nginya andu undu uria uraiga ikari na ihoru kuona ati ekinae matire maraikio ngono.
koguo tukoria ugitiri na njira nene tondu misinga twikite teibanga angikorwo mundu ena misinga iri na aroraga mundu akiya mboga ri ni kindu ina ugitiri yengi angikorwo andu acio mathire makioya mboga na ni mundu moraga riu tukoria thirikari andu acio ikinyuki ikinya ria neibenya andu acio matwike makunyito ketha nithu tubote kugia muthiaine wa kimya mundurume umwe ni ahurirwo rithathi riria athiete guteithiriria muhuri biacara umwe mwena wa Muthaiga undu uria urakaritie aikari a tauni ino ya Kerugoya na matura maria marigiceirie ni twamakire muno tondu ta thaa icio ndagika teno twari nake haha uguo tugicoka gukinyiria thaa ingi thaa inya-ine hau turaigua mundu ni mukuo tukimaka muno rino tungienda borithi ici tuteithiriria at least kurana mikoro eno ena micinga tondu riu ona rero kuite customer eno tariu karimi ma gwite kambu gicoka agicemania na ugwati ucio koguo no tuhoe borithi cigiteithie gututeithiriria aria mena micinga magerie kuninwo tondu ni ugwati munene muno. Aikari amaugite ati mathiete hathara nene kuria moritie honge cia ugitiri gutacukia makinya ma kuhitana na ekina ayaya. Wa mbere ni kuyito taxi igere ngari igere cia taxi guku Kerugoya na after kuyo taxi igere kuracokire kurorago mundu umwe mutumia thiete gutunyo mbeca arathi kugitirwo ni mwana kebo nake mwana ke ucio araboro rithathi koguo ni undu wa kuonekana ati Kerugoya kunei na ni no nyambe njuge atiriri undu umwe ni ati andu aya ringi ni manyitago no makinye igoti-ini makarekererio mundu ni undu uria urakaritie atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria MCA wa wodi ya Kerugoya Eric Muchina akomithitie ciiko ici akiuria honge cia ugitiri gutacukia makinya ma na ihenya na niguo guteithiriria aikari a matura maya ni tukwenda gukumithia giko kiu na njira nene tondu ni giko kimakitia aikari maguku Kerugoya no ni ngwenda kwira rubonge rwa borithi kubitukira OCS OCPD ni mekwenda mathuthurie na mamenye tumikora tuu kana mikoreo iruma naku tondu guti mundu gukwate mumaku ti atumia mathoko ti anake aya mamboda boda ti andu aria maburaga biacara guku mundu wothe ni mumaku tondu undu uyu ni uraturigithia na uratubekeriga kwanja marumagirira mundu umwe muburi wa biacara wa M-Pesa aumite guku tauni. Oho Muchina ni athingatite thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gwitikagira kurihaga thogora wa thitima na matawa ma kumurika utuku na niguo nduma ndigakoragwo iri gitumiro kia ekina ayaya kuria oritie frigation ikorwo igitabanio niguo kunina thina uyu. Andu aria angi mangikorwo mafirite ni county government bau ni nguga tondu kwaga kuriba Kenya Power on time ni mogakora nginya ona Kenya Power ni yaboria mathitima nigetha riu kugie nduma nigetha ati mabote kuriba no meka ogwe ni Wanjiku maraberithia ni nguga Wanjiku ndakaribithia beti uthiete ogwo street ni matawa maria maborire ukiaria na thimu kiigwa thimu ni yakutho akorwo ni nginya kugurirwo bwaine tutirendia tondu andu mena fia ni undu andu marakorwo mainukite tene tondu wa giko kiria kirekikire na ba muthenya ungi kia mundu wa bonda bonda. Aikari amaugite ati kuona ati ciiko cia uhaguku wa ugitiri na ithiete na mbere na gutamba matura-ini he bata honge cia ugitiri cioe makinya ma narua. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kerugoya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Munini wa President Kithure Kindiki niokiriire uri urari munini wa President Rigathi Gachagua akiuga ni arahunjia rumena rwa kugeania a Kenya na oigite ati muoroto wake na President ni gutigirira miturire ya a Kenya ni yacenjia ona kana megukorwo marutite wira o tamwe mwetu. So usitutishe ati rais a one term president. Pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one-term president. That is your objective. Here too, just that. We live and work by the grace of God. There was somebody in this office, today is not here. Now he is giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president, as if that is an achievement. William Ruto's objective is not to serve for 2 terms. It is to use the time that God will give him in office to bring transformative programs in 1, 2, 3 areas and then leave so that other people can come and take Kenya forward. As his principal assistant,
That is my objective too, to support him. President William Ruto uria nowe muikariri giti wa ngwataniro ya mabũrũri ma Afrika irathiro nietetie mucemanio wa hinahi wa atongoria a ngwataniro iyo niguo kwarĩrĩria thina wa bara no hagukuo gitĩri uria cungĩrĩirio ni kwĩhĩrĩria gwa cia mbũtũ ya M23 iria irenda kwĩgwatĩra gĩcunjĩ gĩa Congo kiria kiri mahiga ma goro. Gutongoria mucemanio uyu thutha wa maundu kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ ucio na gucungĩrĩria aikari marurungane muciĩ-inĩ munene wa Kinshasa kuria marathukangirie ofici cia barothi a mabũrũri matiganĩte ta Kenya, Uganda, Rwanda, Faranja, Belgium na America. Mucemanio uyu utanyitwo kwarĩrĩria njĩra cia gucokia thayo na kunina bara bũrũri-inĩ ucio nĩguo andũ makĩria ma 400,000 arĩa mahutĩtio mahote gũkinyĩrwo nĩ ũteithio wa irio, maĩ na dawa. Ripoti iyo ya githagathago kiria kirathie na mbere bũrũri-inĩ wa DRC Congo niyo igũtwathĩrĩria ihũmũka-inĩ ritũ rĩa mbere. Ndugathie haraya tondu turacokereria na mohoro mangĩ maingĩ. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get mbogi yako ku sign up na wa bless bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Wearerie kuigwa mogithi wa kuinekereria kiumia ugitelefone Joy wa Macharia na DJ Mac George tugikurehera aini gothi na nyimbo mwaki cia mogithi rosia akira Kenya maheru oyo digerekio na giura ya maru Mogithi Night Show thĩinĩ wa mũtambo wa Inoro TV na Inoro FM thaa 4:30 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 tũgĩkũrehera mwago ũtangĩtigithia imwe kwa imwe thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na Viusasa tukahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ ũtarĩ wona. See you on Friday. See ya. Mogithi Night Show. Weekend ya kuyajagia haha. Kote nchini. Mbele. Tuendelee. Mbele. Kenya tuendelee. Kenya Twende Mbele. NCBA. Go for it. Hihi na mubango uriku na mwana waku thutha wa kurikia kigeranio gia KCSE murehe Aberdare Technical College. Twina kothi itiganite cia moko, cia kompyuta, ona cia biacara na itirabatarania grade ya iguru muno guthomera na ni hitukie ni honge cia gutabarira igeranio guku bururi-ini. Ni tukoragwo na mutaratara wa kuriha bithi kahora ukiriha ciringi 3,999 o mweri. Oho nĩ tũteithagĩrĩria arutwo kuona attachment na ningĩ twĩna kũndũ gũtheru na kwega gwa gũkoma. Tũrĩ mita 300 kuma Karatina, barabara ya gũthiĩ Nairobi. Hũra 0726 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners to entrepreneurs. Wamuthitangire niki? Lea, we nĩwe wega mũno Shiro na mũritũ mũno. Nĩkũrĩ ũkwenda Mr. Governor.
ndukamakio ni mwandiko ufake mwandiko wa kare ni undu muhuthu muno na kesi ino yaku ikiririo nyapi eu mukamini ukunyonia asa mukamini ukunyonia misrimano uyo waku niki utendaga ndimuoneka ni muthuri wene. Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro mĩaraho nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ na ikereka rĩrĩ tũkũrĩambĩrĩria kaunti-inĩ ya Kiambu. Arĩmi a macani kuma Gatũndũ maugĩte harĩ bata magakuruhanagio matũ-inĩ ma gũkindĩra atongoria ngathĩ-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ makiuga atĩ wathiĩ na mbere gũthiĩ na mbere na gũthogwo kwa ũtongoria harĩa igũrũ kũratubia ũrĩmi ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehera bũrũri mbeca nyingĩ. Nĩ ndeto yũkĩte rĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA Enos Njerũ areheririo na Chege Kĩrũndĩ gũkindĩrwo ta mũrũgamĩrĩri mwerũ. Nĩ mogarũrũku mokĩte rĩrĩ arĩmi maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ ũtongoria mwerũ nĩ ũgũteithia kuongerera mbeca cia macani. Mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Kumana na mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya macani Chege Kĩrũndĩ gũkindĩrwo kiumia gĩthiru na kwehera kwa Enos Njerũ, arĩmi kuma Gatũndũ ya rũgongo rĩu nĩ morĩtie magakuruhanagio matũ-inĩ ma bata ta macio amu ũtongoria wa harĩa igũrũ wa macani nĩ ũkoretwo ũgĩthogwo kaingĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmekĩra hahũ. Nĩ matige gũthoga ũtongoria ũrĩa ũthurĩtwo nĩ mũingĩ, tondũ manjĩrĩria gũthoga ũguo nĩho mbia citũ ciũragĩra. Magĩciria rĩngĩ mũndũ ũrĩa mekũrehe nĩ gũteithia tũgakorerera nĩ mathĩna maratũkora, bei ya cai ĩgathiĩ ĩcokete thĩ, ũhoro wa ũici wa cai ũkaingĩha mũno. Ũguo niĩ ihoya rĩakwa nĩ andũ arĩa mathurwo nĩ mũingĩ makarekwo marute wĩra ũrĩa mathurĩirwo. No ona gũkĩrĩ ũguo maugĩte marĩ na matanya manene atĩ Kĩrũndĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa mekũrehera mũrĩmi umithio mũnene na kũrũnga kũrĩa gũkoretwo gwĩkũgwo ta gũcerithĩrio gwa bataraitha ta ũrĩa Joseph Githae na Samson Ndung'u maratarĩria. Nĩ agerie kũrora ũhoro wa mbia ina bata mũno thĩinĩ wa sekta ya macani na nĩ njugire ũhoro wa mĩtĩ. Okorwo nĩ mekwenda andũ arĩmi othe meherie mĩtĩ macani maikare ta tene ũrĩa mũgũnda wa macani wakoragwo nĩ wa macani, no marĩhire andũ mbeca wega nĩgetha maiganĩre na mũndũ akahota kũgaya mbia. No twagĩrĩire gũkuruhanagio mũno nĩgetha tũkamenya nũũ woka na tũkahota kũmũnyita mbaru tũkoiga nĩ ma nĩ ng'ania wĩku. Kũringana na David Ishoho, director wa itinga rĩa Theta, augĩte atĩ rĩrĩ na mwĩhoko mũnene na Kĩrũndĩ amu nĩ arahũrire rũhonge rwa Greenland Feather na rũkĩgĩa mĩri. Mbũndi ya ndarĩ nayo agĩcoka arĩ kuo na ndamũhete chairman wa Greenland Feather na ndĩonire Greenland Feather yakũra kahinda karĩa arakoretwo chairman ĩrakũra maita matatũ kuma bilioni 5 ĩrakinya bilioni 15. Koguo nĩ mũndũ wendete kũruta wĩra. Ishoho athiĩte na mbere na kuuga atĩ harĩ na bata mogarũrũku marĩa manjĩtie gũkinyanĩrio mwaka wa 2021 marĩkĩrĩrio amu no mo mangĩhota gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩona kĩndũ. Oka kahinda karĩa kagĩrĩire nĩ tondũ sekta ĩno nĩ ĩrathiĩte ĩkagĩa na thĩna, tondũ kuma ndaimire wabici maũndũ marĩa twekaga reforms nĩ mambire gũkwama na maũndũ mamwe twekĩte magĩcoka makĩanjia gũcoka na thutha. Kwa ihinda nĩrĩo rĩagĩrĩru nĩgetha mwana Chege Kĩrũndĩ Senior Council oe matamu motongoria na ambĩrĩrie maũndũ ma gũthiĩ na mbere. Ngiribotera Inoro TV kuma Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Kĩeha nĩ gĩkirĩte itũra-inĩ rĩa Obok kaunti-inĩ ya Homa Bay thutha wa ciana igĩrĩ na iria cirĩ thĩ wa mĩaka 5 kũhĩa nginya gũkua cirĩ nyũmba-inĩ yao. Mĩario-inĩ yake Christopher
uria ni ithe wa ciana ici ni atarĩirie ngero ĩno ĩcũngĩrĩirio nĩ ngucanio ya mũgũnda kuria augĩte atĩ we na bamĩrĩ yake nĩ makoretwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia kũguoyohio. Rĩu aikari kuma gĩcigo kĩu nĩ mahoete thirikari ya kaunti ĩtigĩrĩre kĩhoto gĩa bamĩrĩ ĩyo nĩ kĩarũmĩrĩrwo na ekwĩrwo othe matacũkĩrio ikinya rĩa watho. Oho nĩ mahoete arũgamĩrĩri a ũgitĩri kũgacĩrithia ũgitĩri kũrĩ mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu. And the children were nowhere to be seen. I was worried. I cried. I cried. I cried, really, I cried. So I advised him to go and report the matter to the police. I think when I inquired whether he had gone, he told me he did not report the matter. Riboti ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera ĩgiĩ mbura ya kĩmera kĩa njahĩ yugĩte atĩ mbura ĩno ĩratanywo kũringa kwambĩrĩria kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa kana na yure nginya mweri-inĩ wa gatandatũ. Rũgũrũ rwa bũrũri hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Victoria na icigo imwe cia Rift Valley mbura ĩno ĩgũkorwo ĩkura wega na gũkũ nakuo gatagatĩ ga bũrũri na Nairobi ĩgũkorwo ĩiganĩire. Wangui wa Mwangi ena ũhoro wĩ makĩria. Riboti ya ũrathi wa rĩera ironania atĩ mbura ya kĩmera kĩnene kĩa mweri wa gatatũ nginyagia wa gatano ĩgũkorwo ĩkiura wega kaunti iria irĩ gĩtarũ kĩa iria rĩa Victoria na cia mũhuro na rũgongo rwa Rift Valley kũrĩa mbura ĩno ĩkura kuma mweri-inĩ wa kerĩ nginyagia mweri wa gatandatũ. Kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mbura ĩno ĩroneka ĩgũkorwo ĩigananĩirie na ĩratanywo kũringa kuma kiumia kĩa mũthia wa mweri wa gatatũ nginyagia kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa kana. Na kuo gatagatĩ ga gĩtarũ kĩa Rift Valley na rũgũrũ rwa bũrũri mbura ĩno ya kĩmera kĩnene yahota kũnyiha hanini kũrĩ ũrĩa yuraga ĩkĩoneka kura mweri-inĩ wa kerĩ ĩcoke ĩkie na ĩringe wega mũthia wa mweri wa gatatũ na kĩambĩrĩria kĩa mweri wa kana. Rũgongo rwa gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ mbura ĩno ya kĩmera kĩnene ĩgũkorwo ĩrĩ nini na nĩ ĩgũcererwo kũringa nginyagia kiumia-inĩ kĩa mbere na gĩa kerĩ mweri-inĩ wa kana na ĩkie mweri-inĩ wa gatandatũ. Ona kaunti cia mũhuro wa gĩtarũ kĩa rũgongo rwa bũrũri mbura ĩno no ĩgũkorwo ĩrĩ nini na ĩkambĩrĩria kiumia kĩa mbere kana gĩa kerĩ mweri-inĩ wa kana. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Aurũĩrĩri a ihoto cia o mũndũ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet nĩ makũmithĩtie kuongerereka gwa ciĩko cia haro cia mĩciĩ na atumia kũragwo makiuga nĩguo kũhukia ciĩko ici no mawatho marũmu magathĩkirwo. Ikundi ici ciũrĩtie aikari kũhũraga riboti kũrĩ honge cia watho rĩrĩa ũndũ ta ũyũ wahanĩka nĩguo makinya ma watho magatacũkio na ihenya. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra wongerereku wa mbara cia mũciĩ na njũragano cia atumia kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, ikundi cia gũtetera iboto cia ũmũndũ nĩ ciaumĩrĩtie gũkũmithia ciĩko ici ikiuga kaingĩ makinya ma kwĩwatho magaga gũtacũkio amu aikari maiguaga guoya kũbũra riboti. These femicide cases zenye tumekuwa nazo ama the statistics zenye tuko nazo ni within the two communities, that is the athletic community and those that are poverty stricken. Ndio maana tumeamua kuleta our voices pamoja, we combat this na tuimalize katika kaunti yetu. Ikundi ici ciugĩte makinya marumu mangĩ kathiko makũberithia arĩa maratabania ciĩko cia njũragano no gĩkorwo kĩambĩrĩria gĩa kũbukia ciĩko ici kaimana. Uzuri tuweze kuwaeleza waweze kuelewa jinsi ya kureport because we still have reports from all the facilities but the reports are not adequate as such. Ona gũkĩrĩ ũguo ũndũire wa ndũrĩrĩ iria cikaraga gũkũ nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa magwetetwo macũngagĩrĩria ciĩko cia njũragano kwaga kũthitangwo, mũingĩ ũkĩũrio kwĩboga kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ. Because we are the change makers of today and we speak out on matters that affect us, affect the society around us, we are going to get a solution. Ibida-inĩ rĩu ciĩko cia airĩtu kũruithio na kũbikithio marĩ anini onacio nĩ imenereirio na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Rĩu andũ arĩa mena macira ma gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka nĩ morĩtio makirĩrĩrie thirikari nĩgetha marĩhwo marĩhi mao.
O nĩ thutha wa rũhonge rwa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka kũhithũria atĩ rũrabatara ciringi bilioni 12 gũtigĩrĩra atĩ nĩ rwakinyanĩria mũbango wa kũrĩha arĩa othe mena macira ta maya. Ĩno nĩ mĩario yarĩtio nĩ Minister wa ũgendi Rebecca Miano akĩrugũria itĩna rĩa 6 rĩa kũirigĩra rũnyanjara rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Mlima Kenya rũrĩa rũgũteithĩrĩria gũthaitĩra nyamũ cia na gũtigĩrĩra atĩ citinatharĩkĩra mũingĩ hamwe na mĩgũnda yao. Miano augĩte atĩ thirikari nĩ hotete kũrĩha ciringi bilioni 3 harĩ bilioni 15 iria batie kũrĩha, na oho akauga rũhonge rũu rwĩna mũbango wa kũrĩha arĩa mahithũkĩirwo nĩ nyamũ cia gĩthaka gatagatĩ-inĩ ga thikũ 60 nginyagia 80 thutha wa kũhũra riboti. To work with Treasury, we are also looking for other innovative resource mobilization methods so that we have enough kitty to compensate the people who have been affected. Those funds actually that we have built so far on Mount Kenya have helped protect over 30,000 Kenyan households from the threat of human-wildlife conflict. It has helped those communities and those communities' members in reinvesting and further developing their land that were left unproductive due to marauding wildlife. Nao atongoria a dini na aikari a kaunti ya Kilifi nĩ manyitĩte mbaru mũrũgamo wa President wa America Donald Trump na mũrunawe wa Kenya William Ruto wa kuga atĩ maratambũra tu ndũgũ gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia, mũrũgamo ũrĩa ũtumũrĩte mawoni ngũrani. Oho maugĩte atĩ mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika wagĩrĩire kũrũmia dini na ũndũire waguo na kũũhe gĩtĩo. Kwa hakika kwanza naweza kutoa pongezi kwa Rais Trump wa Amerika kwa kutambua kwamba katika ulimwengu, katika nchi yake anatambua jinsia mbili ya wake na mke na mume, na vile vile tunampongeza rais wetu Mheshimiwa Ruto kwa kusupport jambo kama hili, kwamba na yeye pia hapa Kenya ametambua kwamba jinsia ni mbili, wanawake na wanaume. Mimi kama Mwafrika ama Mwafrika kamili, hiyo ndio inahitajika watu wote tufuate. Mungu hakuwa mjinga akatumba mke na mume kutoka enzi za Adamu na Hawa. Mashifu kuma kaunti cia Naikuru, Nyandarua na Kiambu nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa gĩbaba. Mamũkĩrĩte mathomo mau o rĩrĩ arwaru a mũrimũ ũcio makoretwo magĩthutũkanio na njĩra nene ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. Nĩ mathomo makinyĩirio macifu mau kũhetũkĩra kĩama gĩa gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa kĩbaba nĩkĩo kawe, kũrĩa macifu kuma Naivasha, Lari na Nyandarua magunĩkĩte na mathomo mau. Ũyũ arĩ abithaa mũnene wa kĩama kĩu Ng'ang'a wa Ngesho. The problem with Kenya is that epilepsy is a neglected condition. And we have about 1 million cases of epilepsy in Kenya. 2% of Kenyans have epilepsy. 1 in 17 people have epilepsy in Kenya. And that is the biggest problem that we have. And the biggest issue that as an organization we have is a stigma around epilepsy. Watu wamefungiwa kwa manyumba, watu wataki kutolewa kwa manyumba, watu wataki kuambiwa epilepsy iko na tiba, epilepsy iko na intervention. Yeah? You can be a normal person, na motto yetu as an organization is that people with epilepsy can live their lives to full potential. Kũringana na cifo wa Magumu, Ng'ang'a wa Njũgũna o hamwe na mũrunawe wa Gĩthabai Naftali Chege, matũũra-inĩ nĩ gũkoragwo na thĩna wa arwaru a mũrimũ wa kĩbaba gũthutũkanio, akĩongerera atĩ kaingĩ monekaga tarĩ andũ matigĩirwo kĩrumi, na kuoguo akoria mũingĩ kwenda arwaru acio na kũmateithagĩrĩria. Maũndũ maingĩ andũ mareciragia atĩ kũgĩa na kĩbaba nĩ kũrogwo, kũgĩa na kĩbaba nĩ ngoma, kũgĩa na kĩbaba nĩ macaitani mũndũ enamo, kũgĩa na kĩbaba ona ũkwenda gũtigĩrwo cira. Nĩ tũra maũndũ macio ti mama na tiguo mahana. Mũndũ wa kĩbaba nĩ mũndũ wa kawaida, na ndabatiĩ kũingĩrwo thĩinĩ wa maũndũ mothe ma community ĩreka na ateithĩke. Kana nĩ gĩthomo, kana nĩ thĩinĩ wa ikundi o ciothe, tũka make sure twĩna mũndũ wa kĩbaba tondũ nĩ mũndũ wa kawaida. Nĩ mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ na ũngĩ manage wega, mũndũ nĩ anyuaga ndawa na akahona, na nĩ tũrakĩrwo tondũ twathoma kwĩna andũ aingĩ mũno manyuĩte ndawa na maka maintainwo na condition ĩyo ĩkamathira.
MCA wa Naivasha ya irathiro Karanja wa Mariamu augite ona thirikari cia matura cirĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa kĩbaba, akiuga nĩ ũndũ ũrĩ na kĩeha kuona atĩ ta kaunti ya Naikuru nĩ ĩrĩga kũhetũkia ndereti ĩgiĩ gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa kĩbaba, no nginyagia rĩu ndereti ĩyo ndĩrĩ yekĩrwo kĩrore nĩguo ĩtuĩke watho. Andũ mationaga epilepsy tarĩ mũrimũ. Oguo waigua andũ meciragia we warogetwo nĩ gukaguo na gukaguo nĩ akuire koguo gũtirĩ kĩhonia, wagĩrĩirwo no guo kore gukaguo. Nĩ tũkũria kawe ĩthondeke a model of a law ĩkũhota gũkorwo assimilated thĩinĩ wa county government mawatho-inĩ, nĩgetha thibitarĩ citũ cikoragwo ikĩhota kũrora maũndũ mau ma epilepsy, alafu kũgĩe na epilepsy ambassadors. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ ma Inooro mĩaraho. Tũkomba gũikĩria ndũgathiĩ haraya nĩ tondũ wa thĩna wa mĩtambo.